andu iguaga wero kana taithie kwanja taithie ni tandi huthire muhiano wego no wakinya hando na ndukwiharirie kwaria ukerwo ukirogeithia andu wero ukirogeithia andu niki iguaga kana wero ningi uthi wariria andu haria ukaigua kiundu mai maihuranda kiguo yaku kia hindira wetwo handu kana wathie handu hena andu ingi kana utegwetagirira uiguaga atia macio matuguteithiririo ni mutaaramu witu muthenya wa muthi uria ni life skills coach ne uthomithia ginya maundu megi uhoro wa kwiharirio kuga atia na wagirire nene tutagirire kuga na kuringana na mahinda uria mahana thini wa studio ikorwo na kiuria o giothe ndumira namba itu SMS ni 22 motarata mamako magiguteithia tondu muturire-ini witu ndungiota wikara we wika na ndu rucio kanene hotieke ki taikaraga na mwihoko kenyambe ngomenyigie mugeni witu ni wakuma kule county ya Kirinyaga haria etagwo Kaguma na Kaguma gucia ni waituka haria mutito eni ugithie kirugoya umete na fariso nema hega faraga tonye tugo gathie Kagumo akaigira kundu gwetagwo Gathambi kura kwa Macani niguo haria Mununga Tea Factory kabisa kuri kwa mucie karibu sana thengi muno witagwo atia ni ndu wa mundu ngikorwo ndakui thengi muno njitagwo Samuel Murage yes ngoragwo life skill coach mostly tudiraga na maundu ma life skills na dutaga wira na kambuni itagwo DTI public speaking school kuni kurutagira wira ni wega muno karibu sana nigetha tukirore ni atia na tukora maundu maingi muno megi horo wa nginya uria muturire wa mura maundu maingi muno megi horo wa nginya uria muturire wa mundu hana ni tukoraga gwakinyira kiundu na teko kwanja teko iharirio kigwa na ugana tanda gweta haria ati ukirogeithia andu ukirotwire kaundu na maundu mangi ta macio na ni ngwenda tugithie ugitwambiririe bata wa gukorwo mundu na skill station iriku riu ungirora matuku maya turatura ri tukuga tumitaga 21st century riu ungirora matuku aya turi kwina kindu gitagwo a lot of competition kana ugakorwo andu ni mara qualify maundu maingi muno akorwo ni ta guthoma andu no marathoma angikorwo ni ku graduate andu no ma graduate every single day kana every single month riu getha ukorwo na kindu gitagwo ku stand out kana getha ukorwo wi mundu tofauti na riangi no nginya uhote kuya ikinya o wika an extra mile nigetha wike maundu maria andu angi matareka na mostly ni kindu gitagwo life skills na life skills si nyingi muno mayo ni maundu aria probably matangiota guthomithio macukuru-ini na nimo tugaga atiriri andu taria metagwo coaches ri ni mokaga nigetha matithiririe andu aria angi na ungihota gukorwo na maundu macio ri no hote ku raise your value by at least 75%. Jiguaga ati ungena mundu rita ria mbere ona atari araiga kaundu atari arekondu he kiria mundu onaga niki tuonaga wasemenya na mundu especially mugeni kindu kira wonaga muno ni kindu gitagwo appearance ni uria wikirite nguo tugaga uria wikirite nguo na colors iria thurite na combinations cia colors itondu rimwe wahota gwikira karemwe throughout kana wikire karata ithano guo na tuge kindu gitagwo ta iratu na tuge ta njwiri na kindu gitagwo body language ni sinse ira twikaga ta facial expressions na hand gestures koguo wasemenya na mundu rita ria mbere tu ni ukiritaga kindu gitagwo first impression na iyo ni koragwo reality kana tuge perception is a reality na itekaga tu 7 seconds wasemenya na mundu uguo pap whether ni interview rathie kana ni warogama ni urariria andu kana na wathie date kwanza muno ile tumaroga kiratu ni maroga kiratu kwanza koguo ni makiretaga kindu gitagwo first impression na itekaga within 7 seconds na kigwa rumerithio visual muno na ukiratumia of course men are so visual tondu kinge tugaga atiriri ungihota kurora mundu ri ni uhota gwika kindu gitaga admiration which is we say ukarora mundu ucio ikarite atia so men are more visual when it comes to the physical in terms of the attraction kana kugu at attraction between a male and a female no tuge generally at wothe ri ni mekaga maundu mekaga visual nigirona nginya when it comes to beauty na fashion is a very big industry tondu no arwa nginya iretu thaici mundu no ahote no age guthii gwikaga kosi handu getha enjere mbeca athoreke gicigo kiraihu agikaga oguo
kwaja tuwa ni moe nginya thogora wa njuire ona ni makoraga mangirora mwiritu angirora nguo iria mwiritu mwenzake ekirite koguo ni tu matikiraga nguo by then ndu wa arume mekira ni ndu wa iritu wenzao nigetha agekira angiko ekirite njuire njega nacoka ake enaga kabagi kega ka goro na tukuo twega neguo agitisha andu aria ngeire magumu na iritu ni aticaga muno tondu ni urenda kuonania atiriri either he mundu aragutikira kia kana wina muthuri arahota gukurora wega tondu nginya ungirora tuge uthaka wa muiritu ri kana uthaka wa mutumia ri ukanagia ni undu wa mundu rume ukorwo ekite atia atikite kia uguo ni kuonania whether mundu ni single kana whether mundu ni married kindu gitagwo appearance kana uria ukuthie mbere ya andu ni abata muno muno koguo na njira mundu kanitha ria mbere kira twagire kurora ni twagire kurora uria humbite tumurore uria hana twe gicunje kia 55 hari igana ndari aratwira undu no ni twamenya nuthu ya maundu make mothe oguo wauga 55% na ni nene muno muno tondu warora 55% ri uhoro wa appearance ri ni uhoro wigie njuire kana ni thondeketwo kana ni wikite kitagwo accessories kana ni wikite kindu gitagwo makeup kana wina kiratu kiega na the right colors tuge ni urathia interview ri ungithia interview wikirite a certain color ri ni ratwarana na industry ya kareo ni ratwarana na uhoro wa industry yo tuge ni ureka interview kana wathia interview kundu ta bengi kana kindu ina financial institution maundu megie mbeca ndungithie ta ku wikirite jeans na t-shirt tondu no korwo hotikite muno na wina technical qualifications no ni undu wa gukorwo muikarire na wakuti mwega ri already andu ara marikara thigetha make judgment iyo ri kana ni kuhituka ari no ugwe na ti kuonania ati nduri no hoti uri no hoti no kindu gitagwo self presentation haya ruto twacoka ni wakicoka waria ukwanjia atia kwaria no tote nginya ici 55 ni undu wa no te ici nginya utukwenda twamba twakwenda ira we humbite no wakirugama no ni we twetereire twaririe ru no rakena twi audience no ukwanjiriria ha na no guke warie either wongere ici 55 70 kana icoke thi riu ri tukiuga uhoro wa communication na thengio muno na haugire uhoro wigi 55% twaragia na maundu matatu oguo wauga kwina uhoro wa visual na riu uhoro wa na visual ni kiria turona ithui kiria turona anything that the eye can see onange korwo ni thimo wina yo kana ni slides wina cio as long as maitho ni marona accountaga up to 55%. Okay, tuge verbally ni ciugo iria ukuhuthira ni wasemaria na mundu na statement yaku ya mbere ri mundu ucio ndena kena ningo heka rugano kwi hindi ndacemanitie na mundu along Tomboya Street ugu na iro vitu athomaga na college tugisemania uguo pap akenjira murage kai wakura atia ngeworia ndiki wakiyuria bue mutwe riu nona ni undu wa kiugo ta kiu ri ngicaga ki ayanga kweli ni ndagikura na tikuona ati ukire na bua ati ukire mukuru tondu ndakigeire bue ni ici cieta ni ruka rwanyu ni cia wisdom cia ugi ni cia ugi no na kiugo kiu ni giatumirwo na ni ndeciria atiriri anga no hakage karangie ndigakioreke ni ndakora muno ni ndakora muno riu no uhuthire ciugo fulani tuge ni wathi kuona mundu thibitari na ndumwiriga wa muono kamwira atiriri na hindi ona mutire murageithania na kaine wa thira we fangite ata tondu ru angale kupale aguona ya tuona nie na thaici ri ni ucenjetie muno ni wandu akihinja muno na mundu ucio ndu uramugeithia uguo ni kuoneria mundu ucio ni wa mwikate ni wa muraga tuge ni warugama ona kanitha-ini warugama kanitha-ini ri statement ya mbere ri ni ya ku encourage kana ni ya gwika atia tuge ati kai mwa kiboeka atia kai mutari muraria kanyamu na mukira ibada koguo statement ya mbere tumitaga icebreaker ni ya gutuma gukorwo na environment njega ya kwaraniria na mundu tondu gukundu kungi ukoragwo nginya ni hypeetwo muno murage ni mukimuonaga TV-ini murage kaga riu no arugama expectation iguru ukwanjia nigetha ndugacokie nginya expectation na kiria gethe kiuma iguru mbere riu tugaga atiri ni gukorwo na powerful opening statement no huthire kindu gitagwo a story kana rugano muno rugano rwaku no ngirora nginya andu aria nene manaria ta Oprah Winfrey, Barack Obama, andu aria othe tuwi they are great speakers kana aria nene keige muno makirugama manjagiriria na karugano kao tondu kau niko uwi correct na gutiri kindu kiega ta ukiaria rugano rwaku tondu ukiaria rugano rwaku ri o mundu ni akoragwo athikiriirie na ni hau ni ho riu attention ya kila mundu ikoragwo very high tondu nona ni wahota gu capture the attention ya andu aria marathikiriria koguo ungiuhuthira karugano gaku tuge atiriri miaka iri mithiru ta umuthi uguo ri ndari handu fulani
no already no wajia kuthondeka mbica meciria-inĩ mandu koguo no uhuthire karugano gaku tugitaga personal story kana no uhuthire kindu gitagwo a fact a fact ni kindu statistics kana figures a number tuge ni uraria horo wa gender based violence na ni wetu rugame ugi atiriri ini moe kuringana na statistic kana kuringana na namba ira ciiko thaici out of 10 households kwena maundu marekeka out of 10 households kwena kindu nyumba ta 10 kana ithano kurarwo ni undu wa uthire facts kana uthire karugano gaku izo citagwo fact which is statistics kana research yeketwo haya ndakimagine atiriri muteti ararugama kwaria kura ikora kana igoka rigo na tetima ikorwo na thira tondu riri ni magithie gwika campaign na presidential candidates na no akemia riu magikorwo mari aingi na tondu musafara ni muraihu ri riu kero riu ri mundu ni aheo ndagika imwe murage ukogeithia andu amukindori kana mutito riu challenge ire koragwo ni riri ukwanjiriria tondu within a minute tugaga atiriri you never know how long a minute is tigorugame were andu undu nona koguo ndagika imwe ri njugaga ndagika iwe imwe waheo ni agirirwo ni gukwendia muno no ndakiuria atiriri thaici ungirwo ni wetwo ni president mwaranirie nake ri ndagika imwe waheo ndagika imwe ungimwira atia haya ihoro wa riri ihoro wa kumaka kiguoya kiho gikoraga mundu hindi yo werwo ukira ugeithia andu kugwa mai maihuranda ningĩ ũgĩthi kwaria ri ugakora haria orire wanyita microphone ri mutumia waku worire kana mwahitanirie kana mundu mutahotana geha riu ucio koragwo uhoro wa kutuika ku discourage muno tondu riri ni ui ungithie mucemanio handu na mana mawirwo ni ukuheo ndagika imwe kana igire warie uhoro ucio ni uthituraga andu aingi muno ona to kwaria ona kuhoithia twero riu nitukuria a volunteer ahoithie muigua ni mwa othe maina maguo tugakiona ugetha tukahoithie riu ni kindu gitagwo nervousness na tugithomithia andu tugitaga fooder not fooder fooder f in a fear ni uhoro wigie guoya na kwi maundu maingi mokanagia na guoya wa riri wahota kujajwa uru guoya wa kuonania wa riri wahota kuruga mari andu othe makurore kuma mutwe nginya iratu na kira kiothe wina kio no korwo na fear ingi ya riri ya uhoro wigie unknown kana nduramenya riu weka wariari ukujajwa atia na kindu gitagwo uncertainty ni riri nduramenya wariari ukujajwa atia nona riu uhoro wigie anxiety kana uhoro wigie guoya ucio ri ukanagia tondu andu ingi matiharagiriria ona ugithi mucemanio tuge ni wathie mucemanio wa department kana ni wathie mucemanio wa kanitha kana ni wathie mucemanio wa kwaya ndugathiage mucemanio utari ureciria atiri ingirwo njaria ingiaria ati haya riu ni ta kiguhe muhiano tukwaria tondu ni gutara turatarana tugutarana nginya ithui na nginya maira maria andu marutaga ugakora taru ni werwo ni murata waku atiriri githiji ukaundware na haha he my friend wina ka event na dinero ni gaki ugikinya uguo ri ndire ko ikare thi ni wakinya werwo geithia andu ndo nginya kana mathiko kana birthday ndo kana gutinia kiande nduri undu nginya mwene ucio ndumui riu ri gwikanagia atiriri ni ukoragwo na at least an idea nyamu ino event ino urathie ri ni birthday kana hihi ni graduation ri kana ndiro racio ri at least mundu akorwo na ka idea ni ukoragwo na reciria guku ndathie uhiki riu ugithiaga uhiki ri ni kuonania ati ungiheo kanya ga kwaria ri no nginya woe cigutwarana na occasion of the day correct nona na ukemenya ati waheo ndagika imwe waria ri ndukarie na ndurera andu atiriri witagwo atia correct na we ni weo na what is your mission in life riu njugaga ni wagiro ni gukorwo we ever ready kana we haririria hindi ciothe ni tanie naguo tuga ni gutarana ri ni ingethie kuga ni ngumagara na ndathie mucemanio whether ndi programu-ini kana ndiri programu-ini thiaga ndihariirie ni ndathie kindu gitagwo ruracio rwa murata wakwa ni ndathie kindu hiki wa murata wakwa ingiheo
ndagika imwe njaria ri ingiaria atia ingiuga atia koguo preparation always ni afata muno tondu tugaga 90% of your success yukanagia na kindu gitagwo preparation hai kindu kingidona kiragia andu confidence ni ki na mundu amenyakaga na confidence atia confidence ri yukanagia ni undu ni wijia kana ni witikitie tugithomithia andu uhoro wa kubuild kindu gitagwo confidence no nginya mundu eike kindu gitagwo SWOT analysis. SWOT analysis ni kumenya atiriri uhoro wigie hinya waku ri wi mwena uriku thaici ingitwo handu njarie uhoro wa mental health ingianjereria nako tondu ndie ki tigyo thome ndie no hoti no ingitwo njarie uhoro wa customer service ka public speaking ndie no hoti wa gwika atia riu no nginya first o identify kana umenya atiriri uhoro uyu ungienda kuheana ri ni witikitie uhoro ucio tugeta Wangari Maathai aragia uhoro muno uhoro wigie environmental conservation nionekana ena confidence tondu nietikitie muno uhoro wigie ki environmental conservation koguo confidence yukanagia ni ati ni witikitie na njugaga atiriri the little that you know kana maundu manini maria uiri macio ungifocus ri ni marehaga kindu gitagwo expansion no wanjirie kwiciria uhoro wa kwaria uhoro wigie guo kana uhoro wigie urimi na kaundu kau no konekege kanini muno no ugithi na mbere na guga focus tugaga focus brings expansion kana energy ithiaga haria hena focus no ora focus no guo urathi na mbere na kumenya uhoro wigie message ore kwenda guthi na mbere na kuheana koguo mundu tena confidence ni amenyekaga ona kindu gitagwo body language body language tondu na riu ni wathi mbere ya andu ni wenyitanirio guo kana ni wikara atia uguo mundu ikarete guo ni ari na confidence ndari na confidence no na kana mundu ni ikara guo riu mundu ucio raoneka ena confidence no ngithi handu wikare ine witagwo sit upright wikara you sit upright like that ni mundu ucio raoneka ena confidence na tena position ya maguru haria mari riu wagio ni kumenya ni tani ndorire ndoka haha ri wikarite atia gethana na nie njikare uria wikare no thaici ndingi ukanjikare uguo tondu no na riu ndirarehe mbica njega no nginya wike witagwo kumira yumira mundu uria kuhostite kana andu aria muraranirie nao ri yumira ona mikarite atia haya he kindu kingi ndacoka ndeuria uhoro wa nginya ngeithi andu macamania twacamania kawatunguhirie atia no aria muno miario ria twiraga andu ni tumaga no itume mundu na wina confidence umwire kaundu nginya confidence yake thie ni thiaga thi tondu uguo guga no acemania na mundu wa mwira ati ndwakinora muno na hatire kindu kiorutagwo wira kiuga ta kiwe munoru ona kama wira mundu anga thiko ici ni wari aria ni rarugirwo wega no ngera mundu especially women umere akane wanora kiugo kiu ni kioru na no gitume mundu aluse kindu gitagwo self esteem riu wahota kwirora wirore uguo wona ati na kweli anga nindatungua uru ona koguo ciugo icio urahuthira ona tuge ni wacemania ira gukoragwo na get together ya family watwika andu ni maragiuka anti waikora higo kakuria na kwa kahikari na ndio mutio murageithania kana hihi ugakigia mwana ri na turamenya kana mundu ucio nakoretwo na ki na gathina ko cigota icio mundu nagire gwika ati ndendo tuheriri tips cia mundu guikara mũtũrĩre mũhũthahũthũ na guikarania na andu aria angi wegega iria ri weru kuringana na mutaaramu na ni guthomera uthomeire na ni thomithagia ri tuheto tips twega twa guikarania na andu wegega makiria gukira uria turaikara tha ici yes undu wa mbere before tukite hani twanirie horo witagwo kindu gitagwo emotional intelligence na tuga ni wega muno gukorwo giciria atiriri maundu maria uragerera ri maundu macio no ma affect andu aria angi murikarania nao kana maundu aria andu maragerera ri no maku affect we mwene on your side leu tuge ni we murakaru kana we ni utukite frustrated in life maundu macio ri mangi affect andu aria murikarania nao koguo gukorwo ukimenya we mwenyewe no menya your weaknesses umenya your strength no hote kuikarania na andu aria angi wega muno ucio ni wa mbere undu wa keri ni uhoro wigie communication he kindu twitaga 7 principles of communication maundu kana mawatho mugwanja ma communication ni kwaraniria na gukwaraniria ni tugi atiriri ni wage gukorwo wi kindu wi considerate kana weige maguru-ini ma mundu uria ungi urariria riu tukiuga uguo tukugaga wera mundu ucio ndwakinora muno no na nduri considerate nduneciria kuigua atia nduneciria
ndũreciria kũigua atia na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ gĩtagwo conciseness nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ndũkarie mũno na ndũra make a lot of sense nĩ wega mũno we ũria atĩrĩrĩ ciugo ici ndĩraria rĩ nĩ ikũhota nĩ matũhũhũ tondũ wahota gũkĩaria na mũndũ ũcio nĩ aragia nĩ ũrĩ wathiĩ handũ mũndũ fulani agetoka woi tũkũrara gũkũ tondu warugama aragia ukona andu ni macungire andu me thimu-ini ukona warora nginya andu othe muraria na andu nanga matimenyaga ni andu ni maboekire matimenyaga tondu nao riri ona matira meeting kindu gitagwo eye contact so matirarora mundu ara mararĩria nao kana andu ara mararĩria nao kana nĩ maikarire thimu-ini na hĩndĩ no kwaranĩria tũrũgame hatũrĩ kanyama rĩu nona rĩu no nginya ũkorwo wĩ considerate na ũkorwo wĩ brief and straight to the point nĩ ũhoro wĩgie ũkuhĩ tareke nyambe njoke hau hangĩ hena mangĩ mana ũtigĩtie tondũ wĩ gatatũ haha wanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ndĩrarĩria andũ me mũingĩ-inĩ rĩ kana kwĩ ũtiganu wa speech nĩ rĩngĩ nĩ speech nĩ njagĩrĩire gũkorwo nyandĩkĩte handũ rĩu hena speech ici ciĩtagwo very formal speech tuge nĩ sa annual general kana ici cia presidential speeches no nĩ kũrĩ speeches iria wĩtagwo ta graduation tuge nĩ wetwo nĩ Thanksgiving na nĩ wero ũkawarie rĩu ũngĩthiĩ ũthome rĩ ndĩgũconnect nĩmegũcũnga nĩmegũcũnga koguo kaba wĩke atĩa kaba wĩharĩrĩrie na tuga angĩkorwo hetwo ndagĩka 10 cia kwaria wagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩrĩria mathaa 10 ũngĩheo ndagĩka ĩmwe wĩrwo ndagĩka ĩmwe nĩ ya kũheana vote of thanks wagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩrĩria ithaa rĩmwe okay koguo no nginya wĩharĩrĩrie tukiuma kaũndũ-inĩ ga gatatũ haya kaũndũ ga kana rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo concreteness nĩ ũritũ he hĩndĩ ndathikagĩrĩria Motaaro na marĩ o gũkũ Inooro gwĩciria mĩaka 2 kana 3 mĩthiru na discussion iyo yarĩ ya atungatĩri marĩ ho na nĩ maragia ũhoro wa Ibrahimu na ngĩthoma ũndũ ndathikagĩrĩria Inooro that time ngĩigua mũhunjia ũmwe auga nĩ amenya Ibrahimu agĩthiĩ kũruta mwana wake hĩndĩ ĩyo mationanire na Sara rĩngĩ monanire akuĩte na ngĩthikĩria rũgano rũu na ngĩcoka Biblia-inĩ gwĩthomera ũhoro ũcio warĩ mũritũ koguo tukiuga ũhoro wĩgie kwaranĩria rĩ no nginya ũkorwo na facts kana no nginya ũkorwo na maũndũ waigĩte kana wĩkĩte research getha wanarie na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ reha concreteness ũndũ ũcio ũngĩ rĩkĩtagwo correctness nĩ ũma nĩ kuonania atĩ no nginya information ũraheana rĩ nĩ yama ti ya maheni na no andũ aingĩ nĩ maheanaga ũhoro wa maheni mũno ona WhatsApp ũkĩrwo kanyamũ gaka ũngĩcambazĩra andũ 7 kana tarĩ kama kwanja nĩ tũgũka ũhoro ũcio wa rĩrĩ ũtheru kana mĩtugo mĩega online no reke tũrĩkie wanjĩra gagatandatũ rĩu ĩyo ya gatandatũ tuga nĩ correctness na no nginya information ũraheana rĩ ũkorwo nĩ wĩkĩte research na ĩkamenyeka nĩ yama na ũhoro ũcio angĩkorwo nĩ ũhoro wa marĩ nĩ buildaga confidence ya mũndũ koguo no nginya wĩke research na ĩgakũhe nginya authority atĩ ũkĩaria atĩ gĩthĩnjia kigona ũndũ ũcio nĩ wama ũndũ ũcio nĩ wama he kaũnga ĩngĩ ya mũico nĩ courtesy courtesy tũkũmĩta na Gĩkũyũ nĩ gĩtĩo itĩo rĩu ũrĩa ũngĩarĩria mwana wa 17 years titaguo ũngĩarĩria mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 60 na he andũ njiguaga rĩmwe ndĩna ruo ũkĩigua mũndũ nĩ arĩria kana mũndũ mũnini nĩ arĩria mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 50 kana mĩaka 60 na ciugo itarĩ cia kũmũtĩa koguo nĩ wega ona mũndũ akĩaria atĩage athuri arĩa akũrũ kana andũ arĩa akũrũ tondũ ĩyo nĩ na rĩrĩ na tuge na courtesy nĩ tuge nĩ maũndũ maingĩ kwĩna religion kwĩna geographical location maũndũ maingĩ koguo no nginya ũtĩe andũ arĩa marĩria haya tũgĩthiĩ online nĩ kũihũrĩte maũndũ maingĩ nĩguo kĩrĩ technology rĩu ona to nginya mwarĩnirie na mũndũ andũ nĩ maranĩria na thimũ nĩ maũndũ marĩkũ hihi twagĩrĩire gũkorwo nginya tũkĩrora mũtũrĩre-inĩ witũ twagĩrĩire kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa thimũ okay ũhoro wĩgiĩ thimũ rĩ especially tũraria maũndũ ma digital branding kana ũrĩa ũkuonekana mũndũ thaa ici angĩgũ search internet-inĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na tuge ona thaa ici rĩ ũngĩgĩthiĩ interview handũ andũ makoragwo magĩkĩte search makenya mũndũ ũrĩa aroka interview ahana ũũ no rĩu tuge nĩ wathiĩ party handũ hena mbica ũtagĩrĩirwo nĩ gũpost Facebook
kana hena maundu utagiria tondu maundu macio ri no mari gwika atia taru kwanja riri hindi ria wagithio ikora andu ni kuheo maraheo kindu kiao wihurithie mbica ati no post ni mahitia tondu ringi ndu andu cio ringi image yao ikora ihana tena kuja na especially unge post mbica na andu aria angi ri ni magio ni gukuhe go ahead tondu he mbica ungiheo kana hena mbica ungihura na ndoritie mundu do you mind kana no post mbica no twi nawe koguo ni wega gwika atia go confirm tondu he mbica ungihurwo na mundu niki urakijikiria kura mutandao-ini na tuge gutuma nginya kumuhingo giathi ni wega ukaroraga nginya maundu mari ungika hindi ya wekira gabica ka mundu kabica ka mundu na ninge quality ya mbica nayo ni njega the quality no tuge atiriri ugika kindu gitagwo ukibuild digital presence ni wagio gukorwo ukimenya what is your agenda, what is your objective, kana gitumi gia gukorwo we social media ri ni kiriko. Correct. Na no nginya ukorwo na kindu gitwo clarity ogwo twaria. Clarity ni ukorwo we clear, be very specific. Ni gacira karenda kugera gacira kau na ndaici no ukorwo urapost uhoro wa nguku rucio urapost rucio rungi urapost uhoro wa njwire the other day urapost uhoro wa ngurwe riu na mundu athie mutandao akariga mundu uyu ni wira uri kwarutaga haya kuri angi naoi ungithie page yake orore maundu make ta mwaka mugima ni irumi na araruma andu na no menya mundu hota kuhinga ritho no ikagia ukarwa niki kurathi na mbere no tondu ngitukira handu ndugikirora ndungia ukira niki kurathi na mbere nyona social media tari handu ukakirora niki kurathi ugithiaga no ugakora mundu ucio na negative energy mundu ucio he undu potriagwo ungirora mundu ni ukumenya ena thina ni ukora mundu ucio na thina ona ndu ingi ni maroraga muno ukarora status cia andu ona status WhatsApp status ukora mundu ucio ni arahutukira kaundu kaingi kana hihi he mundu amuhitiria agathi status ni akaria ukona mundu ucio ri he undu aragerera na nona eno ogwo wuga ni rarehe kindu gitagwo negative energy tondu undu ucio ri muno eku affect mundu ucio raika atia aracia that information sawa uhoro wa nderongo geithire mundu gwitwo Pastor Kihara ati njoroge muthuri ucio ni wa bata muno na ni weka wega ni kumurehe hau ha undu munini ni urehaga warie ni wa mafio oni Pastor Kihara kurita wa warufaga kaundu kanini kareha kindu kinene muno tuwe gwiciragia ringi kena uritu no menya kindu kingi andu ora mekaga mahitia ni riri ni ati kaundu kau ureka kanini ri gatingirehe umithio ona tuge ni kanitha-ini kana tuge ni wira-ini ungi identify kindu gitagwo your purpose no tuthomithagia uhoro wa purpose kwa identify ati riri waciarirwo wiki atia so ungi identify kaundu kau kanini na focus na utware ya energy yaku hau focus brings expansion ugetagwo Rispa uya koragwo na gikundi gitagwo Rispa Foundation atethagia twa airitu kumahe sanitary towels ni mwiritu munini rega tanina niguo nduire ndi muhenju makera mundu na niguo we muhenja kori agagithiaga ku na kaundu kau no by the way nema ona no korwo na ciana ona we muciari he mwana umwe mutungu no umwe ni muceke riu ni mwathia handu kaigwa ka we na oninagira uri ongi iyo riu no mwana ucio gukora akiugaga atiriri my brother kana my sister ni ekaga atia ni ari ageirio ciakwa na ti wega koguo mundu akira mundu kaundu na ikoni ndu wa ma no ucarie cigo njegega ni wega muno ku gauge ura ukwaria the right time to the right person at the right place na kaingire ringi taruni no ataruno na tuli arata ndu uri twitanagwo na ngania ugoka tondu wakora tugitheka nayo kawingireire ihoro wa nginya gukorera nginya kaundu gagike kawingireire ni ringi no nguringa itheru na ndoigwe ruo no mundu ngi agikuringa itheru kana akwire kaundu kau ri ni ukuigua ruo ni ukuigua ruo tondu riri tukiaraniria na tutamba gwika kindu gitagwo analysis analysis kumenya mundu uyu ri mungikinyania ha uhoro wigie conversation kana uhoro wigie mwaranirie tondu hena maundu ungiaria uigo mundu ucio ni mwahitania for a very long time koguo ni wega muno ku understand ona mundu ucio muraraniria nake ri ni ciugo iriku inge mu suit at that particular time haya mundu rajira atiriri etagwo Macirungu tariu yagiire na ka emergency tondu endagia mask present yagithie Kirinyaga hindi ya macujari akimwitia mask akiuria atiriri ati gwenda atia ndiatire gwica kwaria akanipe pesa nikaenda mbio sasa after yeye kwenda ndio nilijilaumu sana present roda okagura mask akuria atiriri we mwega ukwenda atia ruwa ira bia akiura yetagwo Macirungu rumo ndo choka kuria rais wagire guko wiharirie hindi ciothe no uka kiundu ni wagire ni gukorwo we ever ready tondu tugaga ati ona ga chance kanini muno kanda gikemwe ungiona tu ona gakwaraniria na mundu ndoi mundu ucio angigukinya ha
taruko mundu raiga atiriri ndendaga maundu ta maramuhutia tondu ni araigua kana kona kindu gethio negative kaigua ke ona show yanyu ni boring tocio koragwo ni ukorwo na thina kana ni ithue ni wakoragwo na thina tondu atu ndi mahitogagira maundu maingi muno matuko-ini maya mental health issues are actually very real ciekuo maundu megie no korwo hena uritu wa meciria no horo cio rokania na maundu maingi muno na ni wega muno andu maka understand na kumenya atiriri mangie etha uteithio tocio ko tondu wahota gukorwo wi handu andu marakena ukarigwo riu aya marakenia ki matira contribute no mundu ucio ni arigua ni atigirwo ikinya handu nona haya riri ikaundu gakakariri ga customer service gakora mundu ni arati ndakinegena ndanekirwo kwanja ta angi maruta wira kundu kunene ukaigwa kigati mutie ni ndiu nginya nenda gubundithia mundu cio wira tundu tumwe mundu no mote gutu solve inywere mote gutira mukini involve ni mugo solve supervisor ni mugo solve angikorwo ni maundu urona mundu ucio araruta wira ucio munini ri ona keri kaundu kau araruta kanini ni kabata muno tondu every human being o mundu wothe withino hena kaundu kana hena solution ararehe na he maundu tutangihota gwika matariho no agithio ni mundu gwitwo John Kifuna ari ni wa kundu gwitagwo Turito Gardens aranjira ni ndanyita uri araiga aiga ati ni aramirwo ni kwiyaririria kwi MCA John Kifuna gaithika muno ona karagwa muraya ni rakwirorera aranjira show ni top tondu mani Motaaro ni turabatara ithe Motaaro kwende matakenda gukirwo Motaaro kwende matenda gutarwo monaga ni moikira kindu na matenda gutarwo acio na ongemera atia riu ri gutiri mundu aciarirwo o undu na haria hatari na guthoma ri there is death so learning is a continuous process is not a destination no nginya wikare ugithomaga every single day na maundu acio twathi tukiaranagiria na mori ni mundu ni agio ni guthia agithomaga tugaga ungithoma undu even ni kaundu kama 1% every single day nina mwaka ugikorwo improved by how much is over 300% na tareke julia giki niki gitumaga taru ungikorwo wina kaundu wekira online wiro maundu mega ni andu 90 no andu ikumi makwire kaundu koru kana omwe yaga kwiro oru ni gagutura nginya ugathi nginya ugekora nginya page ya mundu ucio nirenda guthi kuona atira uguo niki tuma kaundu negative gatonye ngoro-ini cia andu muno gukira positive ni gatonya gatondu riri twe human being na twe na emotions na mundu ni igwaga wega ungi appreciate na andu ari angi riu ungikinya point uigwa ati hena mundu atarago appreciate ri is actually very normal is very normal tondu nani ni postaga maundu wa post mundu na uni he kaundu da postete kuma wahe promotion ri kana wahe ona wira ucio ri ni ucoketie we among the 10% macokagia makera ngai ni wega he mundu arandikia arauga atiriri ndingika uguo riu ndona menya uguo niki no ko hitha ndari arona promotion kana turite thete wira koguo ni wega kuona the other side of the coin mundu ucio uguo niki na ni wega muno ona mundu akwariria kiugo ri ni wega muno kwiyuria ati mundu ucio akwira uguo niki tutigekaga tu judgment ni wega muno kumenya correct riu ri mundu ahotagatia ku fight off icio negative energy tukirikireria negative energy ugakorwo i mundu positive kuri andu ari othe muraikarania nao ni wega kuhitha mathina maku tondu ningi rimwe ni wega kwaria tuga problem shared is a problem have we solved ni wega kwaria but nevertheless ni wega muno gukorwo na kindu gitagwo positive affirmations ni maundu ara waragia every single day wokira rucini okuga ndokira rucini ni kwaria maundu mega iguru rigie muturire wakwa hena mundu etagwo Robin Sharma na ni ibuku muno nyendete nduraga etagwo Robin Sharma yes he is a great author ni andikete ibuku retagwo 5 am wona wokira rucini ri wagiriro ni gwika atia akuga ndwagiriro ni gwikara thimu-ini ndwagiriro ni kuingira internet ino na ku watch wagiriro ni gutake kindu gitagwo 20 principle ama rule ni wokira 20 minutes of your time ugeka some exercises another 20 wokira rucini haya dakika 20 nisia weka some exercises dakika icio ingi 20 ri nisia gweka kindu gitagwo meditation kana kindu gitagwo prayers no korona session ya prayer kana ku meditate kana gwiciria atiri muthenya uyu ri nikibagite gwika ugeka meditation na the other 20 minutes of your time ugathoma ibuku ni atia ndu ingi muno mathomaga
na ndũngĩthiĩ na mbere na kũmenya ũndũ ũtarĩ ũrathoma so ũgatake another 20 minutes every day gũthoma just for 20 minutes ĩto ndũrĩ na kĩgeranio rĩu ũngĩthoma 20 minutes every day for the next 30 months for the next 1 month ũkorwo thomete mathaa maigana matatũ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ akorwo na agĩtransmit kĩndũ gĩtagwo the highest positive level of energy tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ make sure every single day you are living ũralive ũgĩikaraga maica metagwo the highest truest of yourself rĩke ngĩkwĩre nomo andũ mokĩra rũcinĩ kaingĩ taithie tũtagwo nĩ alarm nĩ ũkĩhoya na ũkĩre Ngai nĩ wega no maũndũ mangĩ mothe wagweta hatirĩ time angĩrĩ mũndũ ũkĩrambaga kũrora kana nĩ mwanĩke wa social media na no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Reverend Teacher Patrick wa PG kũrĩa Kĩrigiti anjĩra ngũgeithie mũno anjĩra nĩ athoma maũndũ maingĩ mũno Jeanette Gatahio nake nĩ athoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ watũma andũ mamenye maũndũ maingĩ mũno you see maũndũ maya mena bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ ũhoro wa tondũ tũciragia nĩ tũĩ no hĩndĩ ya kwĩrwo kaũndũ kangĩ nĩ mũndũ ũngĩ anga nĩ wanjĩgia gũcenjia mwĩrore tondũ ndĩrathomaga rĩrĩ ũrĩa itonga iria nene thĩ ng'ima ci spendaga time yao no ndiranotire itonga icio ciothe cikomaga mathaa 8 ũgĩtwire andũ aingĩ me thimũ-inĩ nginya thaa 9 cia ũtukũ magĩchat tondũ gũkoma gwĩ bata na maũndũ maingĩ na gũikara mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kwenda ũhe namba yaku ya thimũ mũrage nĩgetha nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ũthiĩ ũkĩaragĩria andũ nĩ ũthiĩ ũkĩheaga andũ talks ta ici nĩgetha andũ mũndũ angĩgũbatara rĩ amenye tũmenye ũrĩa angĩgũkinyĩra thengiũ mũno namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 038192 nicokera rĩngĩ 0724 038192 thank you wĩkwĩna Kamau kahane kũrĩkia tũrarikia mathaa maitũ nĩ mathira ithaa rĩa kĩmũrĩ no Kamau ndangĩaga kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria Kamau asante sana ũrĩa ithaa rĩtũhacĩte no ngangũria thengiũ nĩ Motaaro mega asante nĩwe wetana gĩthũngũ considerate nĩ mũndũ considerate nĩ arora atĩrĩrĩ ahota kuga ũndũ athũkĩrie ũrĩa ũngĩ wĩ thutha iyo nĩyo consideration thank you very much hondo tũkũciria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkoraga ũhoro wa Motaaro ma mũtũrĩre ngwĩraga tithĩ tũĩ maũndũ mothe no tũkaha nĩgetha tũgerie gũcaraniria na gũcaria ũgĩ na wagĩrĩru nĩgetha ona maica maitũ maikare wegega no ũtaneka ũndũ wĩyũragia atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa ndĩrauga kana karĩa ndĩrenda kuga rĩ nĩ gathũkagia ngoro cia andũ arĩa angĩ kaũndũ karĩa ndĩreka rĩ andũ acio angĩ maiguaga atĩa tondũ mau nĩmo maũndũ na twerwo twathomithio mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũikarania na andũ wega na kwaranĩria nao wega Njoroge wa Gĩthĩnji ithaa rĩa thĩinĩ nĩ tũratanya nĩ gũkorwo na ndũmĩrĩri gũkwekerekerio nĩ Raila Odinga koguo nĩtũgũkorwo tũgĩgũtwara mwena ũrĩa wa Karen ithaa rĩa thĩinĩ no kahinda gaka nĩ kahinda ga kĩmũrĩ no ngomba gũthomera mohoro ma thaa 3 Kamau arĩkia kuga ũhoro thengiũ mũno njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe reke nguthũke Karen tondũ nĩ thaa cigana thaa 3 na ndagĩka 10 nĩ gũkorwo amik nĩgetha gũkĩario ngorwo ndĩ hau asante sana Kamau thank you very much asante Collect fare kwa boda au matatu ukitumia View Pay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using View Pay cashless. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Today we're on